Nĩ wega nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa studio. Mwĩroreri, twĩna waziri wa andũ ethĩ na mathako kaunti ya Murang'a, Manoa Gacuca, tondũ rũciũ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra andũ ethĩ thĩinĩ wa thĩ, na nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Waziri Manoa Gacuca, geithĩkana, karibu sana Inoro TV. Nĩ ngatho mũno, bwana. Watinda Kamau. wega? Ndatinda wega. Njoki ngatho nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro TV, tũgĩterete nyingĩ ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, na ndarehe ngeithi nyingĩ mũno, ndingĩhota kũgweta andũ acio othe na marĩtwa, no njĩtĩkĩrie tu njuge rũhonge rwa Murang'a Youth Service nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire message ngũgeithie na makĩigua ndacikinyia. Nĩ ndaciamũkĩra. Asante. Nĩkĩ kĩ rũciũ? Mũthenya wa rũciũ nĩguo thĩ yothe ĩkũngũagĩra mũthenya wa mbeũ njĩthĩ. Mũthenya ũyũ wambĩrĩirie gũkũngũĩrwo mwaka wa 2000, nĩguo twaheirwo directions nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa United Nations, na rĩu thĩ yothe nĩ ũkoretwo ĩgĩ celebrate. Na to gũ celebrate, nĩ gũkoragwo na themes kana nongorio o mwaka o mwaka ciĩgiĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩrora ma mbeũ njĩthĩ. Hau kabere-inĩ tũrora ũhoro wa technology na mbeũ njĩthĩ, no thaa ici tũrarora ũhoro wa mwaka ũyũ, tũkũrora ũhoro wa mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ ĩragerera mĩikaranĩre-inĩ, ũhoro wa gũkorwo matirĩ na kanyamũ mũhuko, ũhoro wa gũkorwo atĩ he andũ me kũndũ thĩiniĩ mũno matangĩhota gũkinyĩrwo nĩ mũtabarania wa maũndũ maingĩ ma thirikari. Koguo rĩu mwaka andũ acio nĩo tũra celebrate, na target nene mũno nĩ kuonia thirikari mũthenya marĩa mbeũ njĩthĩ iragerera na gũtigĩrĩra atĩ thirikari gũthiĩ na mbere ĩgũkorwo ĩkĩrehe mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa metha, makorwo magĩtereta na maheo mweke wa kwĩyaria, tondũ rĩu mangĩaga kũheo mweke wa kwĩyaria ũrĩa magĩkaga, methagĩra ũngĩaga kũmarehe metha-inĩ, nĩ maumagĩra bara. Makũmĩharagania. Rĩu rũciũ kwĩ kũndũ gũtanyĩtwo gũkorwo hina magongona kana igongona, events cia maũndũ maya? Njugĩte ithuĩ ta Murang'a County, Saturday igĩrĩ irathirĩte tũrenda igongona na mbeũ njĩthĩ nene mũno. Thirikari nene ndiũ ũrĩa ĩbangĩte, no nĩ he mũcemanio tũretĩtwo nĩ ministry ya youth, na ira maratũra nĩ matĩria igongona rĩu marabangĩte. No ta ithuĩ ta Murang'a County, ũguo ndauga, wiki 2 cirathirĩte tũrona igongona inene mũno kũrĩa kĩharo kĩa ihũra, nĩguo tũrakũngũagĩra maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, na nĩguo tũrarĩ na graduation ceremony ya ayuthi rũhonge rwa mũgwanja. Mũtaratara-inĩ wĩtagwo wa Murang'a Youth Service, arĩa o tuoyaga matũra-inĩ marĩa maitũ, tũkamahe mawĩra, tũgacoka tũkamatwara thukuru na tũkamahe mbeca cia kwambia biacara, na arĩa mambia biacara tũkamahe matirĩhaga igoti mwaka mũgima. Koguo ithuĩ nĩ twakĩra igongona rĩu Sunday wengĩ. Atĩ waguo nĩ ayuthi igana, Gacuca? Thaa ici twĩna ayuthi tuoyaga acio magraduate? Acio magraduate marĩ ayuthi makĩria ma 700. Makĩria ma 700. Mũmatwaraga gũthoma kothi irĩkũ kana mawĩra marĩkũ? Twamoya tũmatwaraga gũthoma kũrĩa matũra-inĩ maitũ, thukuru ciĩtagwo vocational training centers, na tene ciĩtagwo polytechnics. Mekaga kothi ta gũtuma njuĩrĩ, ũhoro wa ũthaka, ũhoro wa plumbing, gwaka na mahiga, ũhoro wa thitima na koci nyingĩ iria mũndũ akwenda. Tũtimabocaga. Tũhoragĩra thimũ tũkamera ũkwenda koci ĩrĩkũ, ta thirikari ya kaunti tũkamarĩhĩra. Na mũthenya wa ũcio noguo twaheanire bursary ya arutwo arĩa marathiĩ first year university, arĩa mathomagĩra day schools, na tũkĩhota kũhe nginya arĩa a JSS arĩa marĩ top 10 day schools ciothe cia Murang'a County. Nĩguo, good. Tareke tũcoke harĩa mũratwara gũthoma. Marĩkia gũthoma, mũcokaga mwĩta kaunti mũgeka atĩa nao, kana maroraga kũ? Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kũmoya, na tũmoyaga tũkĩrora, tũkĩmoya tũtiroraga gĩthomo kĩa mũndũ, tondũ he mũndũ ũraga gũthoma akĩaga chance ya gũthoma. Twamoya na njĩra ya ballot, nĩ mũnyaka mũndũ ageragia, ti kũrehwo mũndũ arehagwo. Na tũmoyaga kũrĩa matũra-inĩ mothe me kũrĩa gwitũ Murang'a County, na rĩu kuma hau tũkamahe wĩra mĩeri 2 tũkĩmaroraga, nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ na discipline. Wĩra kuma thaa 2 nginya thaa 8. Rĩu marĩkia gũthoma wĩra mĩeri 2, tũkamatwara rĩu thukuru icio mĩeri 3. Hau nĩho tũmahũragĩra thimũ tũkamoria mũndũ koci ĩrĩa kwenda, tũkamarĩhĩra. Marĩkia koci mĩeri 3, tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA, na kĩrĩ goro. O mũndũ ũmwe nĩ ciringi 5,000. Na rĩu marĩkia kĩgeranio, arĩa mahĩtũka nĩo tũgakĩmeta, tũkamahe ciringi 15,000 cia gwambia biacara, na arĩa makwambia biacara tũkamahe tax waiver ya mwaka ũmwe, mwaka mũgima gũtirĩ igoti marĩhaga. Haya, good. Ũndũ ũyũ mwĩta thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata mwĩkĩte kwa ihinda rĩigana atĩa? Twambĩrĩirie ũhoro ũyũ mwaka wa 2024 hau October. Thaa ici tũete ikundi 9. Gĩkundi kĩmwe gĩkoragwo na andũ 1,050. Na tũmoyaga o wodi andũ 30 na Murang'a County ĩna wodi 35. Koguo gĩkundi kĩmwe gĩkoragwo na andũ 1,050. Na tũna ikundi 9. Na rĩu twakĩona mbeca nĩtũkwanĩrĩra gĩkundi gĩa 10. Nĩguo. Haha tũngeria gũgĩteithĩrĩria. Hihi Gacuca harĩ ũteithio mũheagwo nĩ thirikari nene mũgĩka maũndũ macio mũreka Murang'a ma kũnyitĩrĩra andũ ethĩ? No njuge mũtaratara ũcio wa Murang'a Youth Service nĩ programu twagĩũkire nayo twoka thirikari-inĩ ya county mwaka wa 2022 na tũcokerie MCAs aitũ ngatho a Murang'a County tondũ nao nĩmakĩhĩtũkirie watho ũcio. Na nĩ ũhoro wa Murang'a County pekee, gũtirĩ handũ tũnyitanagĩra na thirikari nene kaũndũ-inĩ kau. Koguo nĩ ũhoro wa Murang'a County. Haya, kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, tondũ youth ĩkĩrĩ kuo rĩ, hihi nĩ mũiguaga ta marateithĩka kana ta mareka ta kwanyu Murang'a? No ngĩremwo kwaria ũhoro wa county icio ingĩ mũno. No githĩ mũtigecemanagia No andũ a tũcemanagia, youth? tũcemanagia. Na no njuge hihi no ndĩmorie hihi makĩgĩkorwo na agenda ta icio cia gũkĩnyitĩrĩra a youth. No harĩa thirikari-inĩ nene ho ngĩonaga hena hihi gathĩna kanini, tondũ nĩwona ta rĩu programu ya kazi kwa vijana ti programu njũru, tondũ ĩkĩheaga andũ wĩra wa gũkĩhata na hihi makaheo mbeca, no matikoragwo na course. Koguo no njuge thirikari nene korwo no yongerere kaũndũ kau ga kũhea youth kothi, nĩgetha mbeca icio wamũhe akorwo he kaũndũ agũcitwara. Ndũkamũnengere mbeca na gũtirĩ handũ mũthomithirie ũrĩa kũiga biacara. Ta rĩu aya aitũ ona me kũrĩa magĩthoma, nĩtũkoragwo na MOU na ona bengi nyingĩ iria cithiaga kũmathomithia ũhoro wa ũigithia. Haya, good. Ta twĩre atĩrĩrĩ Waziri Gacuca, Murang'a mũtikĩmakĩrĩ iharo biũ, itigĩakĩtwo mũno stadium cia andũ ethĩ gũgĩthaka mĩthako ĩtiganĩte? Njuge nĩ tũgeretie harĩa tũkũhota. Nĩ gũkoragwo na program ĩtagwo community projects ĩrĩa ĩhotoaga MCAs mbeca, na nĩ kũrĩ MCA makĩambagia hihi program cia gwaka iharo. Ta rĩu MCA wa kũrĩa Kanya-inĩ nĩ akire kĩharo gĩa kũrĩa Icicĩ, MCA wa kũrĩa Mũrarandi nĩ akire kĩharo gĩa kũrĩa Kahatia na gĩkĩhandwo nginya nyeki. No tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩheana mĩgũnda nĩgetha iharo cigĩkorwo cikĩakwo kũgerera rũhonge rwa Sports Kenya. O kahinda gaka kĩharo gĩa kũrĩa Gakũingo nĩ kĩrathiĩ na mbere. Kĩharo gĩa kũrĩa Mũkerenjũ kwĩ hĩndĩ kĩrarũgamĩte, twĩkaga gũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio, tondũ nĩ contract nĩ yacokire Mũkerenjũ. Kĩharo kĩa Mũkerenjũ nĩ harĩa Kabati, nĩho timu ya Kabati Youth ĩhũthagĩra. Kĩharo kĩa Mũmbi nĩ kĩrĩa mwagucanagĩria na mheshimiwa wa Maua, nĩkĩo gĩtagwo Kĩmorori, Kĩmorori. Kĩrĩa hau Keno. Kĩharo kĩa Mũmbi nakĩo gĩthiĩte mũno, no tũratindĩka. Na nĩ wega kũmenya atĩ kĩharo kĩa Mũmbi kwĩ hĩndĩ gĩakĩiyĩtwo mũndũ wakĩrĩ thirikari-inĩ, hĩndĩ ĩyo gavana witũ arĩ councillor, na agĩtindĩkana mũno na gĩgĩcoka moko-inĩ ma thirikari. Koguo iharo nĩ iragĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria na anake na airĩtu aya aitũ rĩ, kana arĩa megũka gwaku wabici Waziri Gacuca kũrĩa Murang'a rĩ, wonaga marenda atĩa, kana makwĩraga marenda atĩa, kana ũmathomaga atĩa ũkĩmathikĩrĩria? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wonaga ũragia andũ aya mũno na solution ĩnakũ? Wa mbere mathĩna maingĩ marahutia mbeũ njĩthĩ nĩ wagi wa mawĩra. Na nĩ mũithi akĩaga wĩra wenda gũkĩhikanie tondũ rĩu mwana gũkĩrĩ akĩ. Koguo wagi wa mawĩra nĩguo ũkĩrĩ igũrũ mũno. Na nĩtũkiuga ũhoro wa drug abuse kana kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, no mũndũ ũcio korwo akiuma handũ akũrutaga wĩra ndĩ ndangĩhũthĩrire kĩndũ. Ta rĩu niĩ nawe twĩ haha twĩ wĩra, koguo tigĩrwo tũkĩhũthĩra kĩndũ. Koguo unemployment kana wagi wa mawĩra nĩguo tũngiuga nĩguo ticking time bomb, kana ũndũ ũrĩa thirikari yagĩrĩire ĩcirie mũno, tondũ kũringana na rũhonge rwa ndari, data ĩrĩa yekirwo 2019, andũ about 70% ya population ya Kenya me below that 5 years gũka na thĩ. Koguo thaa ici, ona thaa ici ũngĩigua nĩ youth pekee, nĩ andũ aingĩ mũno makĩrĩ kuo. Na kama kũringana na data ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, nĩ atĩ andũ arĩa matarĩ wĩra, arĩa othe ũĩ matarĩ wĩra, nĩ aingĩ mũno. 70% ya andũ acio matarĩ wĩra nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ mĩaka 18 to 35. Ũguo nĩ gũkuonia thirikari nĩ yagĩrĩire ĩcirie mũno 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 ũrĩa ĩngĩ-save mbeũ njĩthĩ. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no njuge kaũndũ kamwe tũngĩka kũrehe gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩa wĩra. Wa mbere nĩ ũhoro wa ũcio ũiguaga gavana witũ akiuga ũhoro wa manufacturing, kana ũhoro wa kũrehe iganda, tondũ thirikari ĩremwo nĩ kwandĩka andũ othe, no nĩ yagĩrĩire ĩkorwo na environment kana ĩtũrehere kaũndũ kega karĩa kangĩtũma aigithia moke Merehe iganda to kiganda kimwe nĩ gĩkwandĩka andũ makĩria ya 10,000. Tau ta kũrĩa ũguo nona ta Kitengela ũrĩa EPZ ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ. Na ũngĩthiĩ hwaĩ-inĩ no ũringwo andũ acio kũrĩa makumĩte. Na noguo tũkĩra mũtaratara ũcio harĩa Makenji, he mũgũnda twĩnaguo tũgĩte investors, na kwĩna o mokĩte already makambĩrĩria iganda. Na iganda icio rĩrĩa cikũrĩka, andũ aingĩ makandĩkwo magakorwo marĩ a Murang'a. Koguo thirikari nene na thirikari ici ingĩ nĩ ciagĩrĩire cinyitane, mecirie ũhoro wa ũrĩa tũngĩthondeka mawĩra megiĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Mwaka ũyũ ũngĩ nĩ mwaka wa gĩthurano. Andũ ethĩ nĩ tuonire ũrĩa mekire mĩaka 2 mĩthiru, ona mwaka ũrĩa ũngĩ. Rũciũ marakũngũra mũthenya wao. Ũngĩtua kũmatara, ũngĩmatara ũmere atĩa Gacuca? Magĩkũngũĩra mwaka rũciũ na tũtigĩtie mwaka tũthurane. Ingĩmatara na kuga atĩ ũngĩrora ũrĩa kũhanaga 2022 hĩndĩ ya gĩthurano, andũ mirioni 22 kana mirioni 22 nĩo marĩ registered voters kana arĩa meyandĩkithĩtie gũikia kura. No harĩ andũ acio, andũ kĩndũ mirioni 8 matiaikirie kura. Kũringana na ũthuthuria, andũ acio kĩndũ mirioni 8 nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ andũ 18 to 35 arĩa mataikirie kura. No kahinda gaka ũngĩthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ marauga magokĩra tene mũno gũikia kura. Thaa 11 magakorwo raini-inĩ. Mabangĩte raini tondũ thaa ici mamenyete atĩ maga gũthurwo na mũtongoria ũrĩa marenda. Indirectly mũndũ ũcio nĩ athurwo nĩ andũ angĩ. Koguo rĩu andũ acio mataikirie kura mirioni 8, nĩ magakorwo makiumũrũrũka na nĩ magaikia kura. Koguo ndĩmorie metĩkĩre ũguo magĩbangĩte ũkaumĩra na gũikia kura. Na arĩa matakĩandĩkithĩtie tondũ rũhonge rwa IEBC nĩ rwatangĩti kuongerera andũ ageni kana andũ erũ a gũikia kura andũ kĩndũ mirioni 6 na 700,000. Koguo tũhoe ayuthi metĩkĩre maumĩre maikie kura biũ. Na rĩrĩa gwakorwo gũikia hĩndĩ ya gũthurana makaumĩra biũ ũguo mabangĩte. Haya, asante. Wa mũico, nĩ ndona mohoro tuma namo nĩ mekũretwo nĩ Wachira mwandĩki witũ wa mohoro kuma Murang'a. Andũ magĩteta nĩ ũhoro wa bithi, mekũroraga mĩaka 4 ya ũtongoria wa President William Ruto na magakaya mũno arĩa marĩ university, arĩa marĩ college-inĩ. Ũngiuga atĩ hau Gacuca nawe nĩwe ũkĩrũgamĩrĩria andũ ethĩ Murang'a? Wa mbere ũhoro wa bithi kuongerereka nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno tondũ thaa ici ona fees nĩ kũmakania mũno atĩ ona some private universities kana university imwe private cirarĩhia raithi gũkĩra ũrĩa ũngĩrĩhio nginya thukuru cia mũingĩ cia university. We compare course ĩmwe ta University of Nairobi, hita ya watho, na ũcoke wore hihi degree ya watho kũndũ ta university ĩngĩ private, nĩ ũkuona ĩna goro. Ĩna goro university public, na tiguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkorwo ĩgĩkorwo ĩ thĩ public university. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ ona andũ arĩa makĩrĩ university mathomaga na kĩndũ gĩtagwo HELB, rũni rũrĩa andũ maheagwo nĩgetha mathome. No thaa ici Bwana Kamau, na nĩ ngwenda ũtuĩrie, hena watho twarĩtwo kũrĩa bunge nene, kana National Assembly, wa kuga atĩ HELB yongererwo interest rate. Thaa ici ũngĩoya rũni ũthome undergraduate kana degree, ũrĩhaga rũni rwa interest ya 4%. Hena proposal ĩ kũrĩa bunge ya kũruta interest from 4% nginya 12%. Kũu nĩ ngũhoya bunge itũ othe metĩkĩre maregane na watho ũcio. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩhĩrwo bithi mũndũ ũmwe wĩna ũhoti. Applyire HELB tondũ ndauma na mbeca. Koguo no njũrie mbunge acio bado korwo no metĩkĩre macenjie watho ũcio nĩgetha HELB ĩkorwo ĩ grant, ĩkorwo nĩ mũndũ arathomithio atekũrĩhio atĩ nĩ rũni. Na nĩ possible. Tondũ thaa ici warĩkia university wĩna HELB kana rũni rũu rwa thirikari, ũheagwo mwaka ũmwe tu grace period. Waga kũrĩha rũni rũu kuma mwaka ũmwe wathira, ũhoragwo penalty ya 5,000 o mweri o mweri. Na ndũrĩ wĩra. Koguo gũtuma nduma aciari matiuma na ũhoti wa gũthomithia, waheo rũni nĩ thirikari, warĩkia thukuru waga wĩra, atĩ thĩna atĩ maithia maku kwaga wĩra, tondũ thirikari nĩ ĩngĩrehete hihi kaũndũ kangĩtũmire tũkorwo wĩ mbeca na wone mbeca. Waga wĩra rĩu wambia kũhũrwo penalty nĩ kwaga kuona wĩra. 5,000 mweri O mweri, o mweri, o mweri, nginya rĩrĩa ũkona wĩra. Na rĩu waga ũkĩhũragwo 5,000, ũmenye nĩ watwarwo CRB. Koguo ũgĩthiĩ gwetha wĩra nĩ wĩtagio clearance ya CRB. Koguo mũndũ ũcio ũrakwandĩka ona ndũrĩ cleared na CRB, ũmenye koguo ndagũkũhe wĩra. Koguo mũndũ, mbeũ njĩthĩ nĩ magera handũ haritũ mũno kũrĩa cia universities. Tondũ fees nĩ yambatĩrĩte biũ. HELB ĩroka ĩ nini, ndĩroka time rĩrĩa yakiumaga, yokaga tene. Koguo nĩ tũkũhoya ũhoro ũcio ũrorwo. Nĩguo, thengiũ mũno Manoa Gacuca, nĩ twakũigua na ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya. Ĩ kwanyu nĩ kũ Murang'a? Oh, gwitũ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ, Mathia sub county. Nĩguo. Makĩgeithĩke mũno na makĩgĩa na ũtukũ mwega. Asante, thank you so much. Asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, thengio. Thank you so much. Wacoka Mũrang'a ũgĩe thabarĩ njega. Bye bye. Reke tũkinyie hau tuma na Manoa Gacuca nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma yuthi na mathako kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Tũrokane rũciũ rũcinĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Chege nĩwe ũcio ũrona akĩaria na ciĩko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe. Sam Njũgũna wathire kũ na ti ta gũkũ kumagwo.